Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV na muthenya wa umuthi tabarira ya Kayuka Murimi irakuruta guku igagutwara o Israeli tondu ndiramenyithio ati ungienda gukorwo nawe ukiumbuka no kinya ukorwo ukikuruhana na are mombukaga muthenya wa umuthi ri ndiramenyithio ati nitugucera o kuria kibbutz tugathome urimi mukinyaniru urimi uria mwagiriru. Madam Milka, yes, karibu sana. Asante. Twambe tukumenye na ni uramakia ni kujira ati ntugakorwo tugicera mugunda wa Getsemane. Twambe tukorwo tukimenya wewe u na mwikaga ate hihi. Okay. Camera 1. Mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Milka wa Boi wa muthuri wetagwo Muthingati. Makiria mothe ri ni njuga Jesu ni mwathani haria hothe ndagithie na njukite guku kurugamirira Epic Business Tours aria tukoretwo tukinyita ahuri biashara na andu aremi tukamatwara kuria Israel aria marahura biashara tukamatwara kuria mucii wa Guangzhou, China. Muthenya wa muthi kwenda tukorwo tukiaririria aremi aria tukwenda tugukorwo tugitwara Israel. Na wageni muno ni gukorwo ni uramenya kinya kamera 1 na kamera 2 ni riku ni maundu ukoretwo ukimenyera ati ni ukoretwo ukiumagara gwenda twaririria aremi fata wa kuumagara ni getha tukorwo tugithoma maundu ta mayari na Israel niki giki Israel inakio ungienda gututwara tugathome. Yes. Wa mbere undu ria ngienda kuga ni ati tariu twina conference igukorwo kuo May na niyo conference area nene thini wa Israel na igukorwo kundu gwitagwo Tel Aviv na ni tuorganizete uria tugutwara aremi aitu na nigetha mathii magathome maundu maingi megi urimi na ni maguteithika muno makiria. Reke njuge muciri mundu tathiaga augaga no nyina oi kuruga wega kana no oi kuruga wega, but andu ni makoretwo magiteithika through gutwarwo Israel magathomithio uhoro wigie urimi na otoria tui urimi niguo munyiginyigi wa kana niguo foundation ya bururi uyu witu na ni ugiteire andu ingi hinya. So ni tuonete twamatwara Israel makoretwo makihota guteithika na magagoka guku maka apply githomo kiria mathoma kuria Israel na makahota gukorwo makiingihia maciaro mao thini wa urimi. Tukirora bururi wa Israeli ri tugaga ni runyanjara tukirora bururi wa Kenya ona hinda riri ni kuraura ona ndaike no ndirerwa burere irathana ni nene kiria giatuma uturute guku ututware Israeli watwara gututwara Kirisho na ni kuraura ri nikio kihihi. Okay, Israel ni makoretwo mari mbere muno mwena wigi urimi na gukorwo mari mbere mwena wigi urimi ri ni magegetie yani the reke tuge niyo mari iguru muno mwena wigi urimi na tukirora tari twina challenge ndaigua ucio uma kabere aguthomithagia uhoro wa tiri witu uria ukoretwo ugithuka uhoro wa maciaro maringi ma ng'ombe na ki maybe thina ti gukorwo ati tutirahe indo citu wega kana mahiu maitu tutiramahe irio wega but ni kwaga umenyo niki tugutukania na nigetha tutura twikaga uria guka ekaga kugira gathara na hau kianda ugoko kahe ng'ombe mirio ugoko kahe ng'ombe but apart from that kwina ugi ungi mundu arathie kumatha kuma Israel utari urathie ugakora ng'ombe iraruta lita igana ria 20 mweri mugima kana muthenya umwe. Acha yes eho twathie kuria Israel mweri wa gatano kuma mweri 7 nginya mweri 13 andu ni magukuhota kwionera maundu macio na mathomithio akorwo ni urimi wa ng'ombe ri ni ate matahotaga gwika hia in Kenya kiria kigiragia ng'ombe ciao irute iria wega. So tubangite tirifu iyo turita Epic Business Tours na nigetha arimi aitu mathie mathomithio ni tukamatwara kundu gwitagwo kibbutz in Israel ni kuria urimi wothe name them wa ng'ombe wa nguku wa shitagwo greenhouse othe urehetwo under one roof acres and acres. Wekorwo wewe murimi wa nguku tukagutwara kwa poultry farming uthio thomithio kiria ugiothe ubatie kuhe nguku nigetha irekagie matumbi meri hari muthenya na tirimwe nguku ingirakia matumbi meri. Yes, wathi Israel ni ukionera maundu macio mothe ni tondu mekuo umenye niki ng'ombe iraruta rita igana rimwe ria 20 hari muthenya na niki we utekaga na niki yani iheagwo ibatie kuheo ki maundu macio mothe ni ukahota gwika atia guthomithio na conference ino iri mbere itu ri etagwo the Agritech Conference in Israel. Riu kou nikuo mukahe wakorwo we udiraga na ng'ombe utwarwo mwena wa ng'ombe wakorwo we udiraga na nguku utwarwo mwena wa nguku wakorwo udiraga na fishing uthomithio na wambe uthomithio githomo olo coke mutware kuria kibbutz kibbutz riu uthomithio practically kuria uguthomithagia uria ubatie gwika na urie ciuria no cokerio riu kuria twamatwara kibbutz
Rĩu we wakorwo wĩ wa ng'ombe ũtwarwo kwa ng'ombe nĩ ũkũhota kwĩrwo ng'ombe ĩno rĩ ĩbatiĩ kũheo kĩndũ kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na mũhote kuona indo ici irĩ cirĩmagwo atĩa. Ngwenda ngũrenge o hanini no niĩ ndenda kwamba gũcoka mwena wa macini. Bũrũri wa Kenya tũtikorwo twamũkĩrĩte ũhũthĩri wa macini. Arĩmi mekwĩrwo nĩ tũramũrehera macini cia gũkorwo tũkĩgetha ngano ugaga ĩhĩ nĩ mũgũtũbutithia wĩra. Arĩmi a macani nao rĩ marehe macini rĩ makuga ĩhĩ nĩ mũratũbutithia wĩra. Nĩ maũndũ ta marĩkũ hihi Israel ĩkoretwo ĩgĩka kũhũthĩri-inĩ wa macini tũngĩkorwo tũkĩhoya kana hihi tũgĩthoma? Ũhoro Israel nĩ makoretwo marĩ mbere o toguo ũraigua nginya ng'ombe kwa ndũngĩona mũndũ atĩ ũrathiĩ gũkama ng'ombe cikamagwo na machineries na macini kũruta lita 100 rĩa 20 rĩ ona guoko ndũgũkĩganda. So kwĩna macini iria ikamaga okorwo nĩ ũkwenda kũmenya nginya gũthondeka yogurt taru we twagũtwara kũrĩ ũguo mũciĩ ũcio nĩ ũgathiĩ wĩnyuĩre yogurt ũmenye atĩ yogurt ya gwitũ nĩkĩ tũtekaga na tũtekaga. So kwĩna maũndũ maingĩ mũno machineries tukombainĩte na tiributa ĩrĩa tũratwara andũ Canton Fair in China. Ũgũthoma kũrĩ ũguo Israel tũcoke Canton Fair ĩrĩa tũramũtwara kũrĩa China mweri wa kana ĩtagwo the Canton Fair nayo kwĩna the greatest fair trade fair in China. Kũu nakuo nĩ machineries ciothe iria ũkũbatara because Israel matirĩ ega na kũ produce machineries. Tukamatwara kũrĩa mũciĩ wa China na nĩgetha mahote kũgũra machineries ciao na mahote gũka gũkũ iria igũka kũrutithio gũkũ. Akorwo kwenda kũrĩma wheat ngano kana ũrenda nginya kũmĩgethaga ũgĩre macini ciaku kũrĩa Guangzhou. So tũrathiĩ gũthoma maũndũ maingĩ mũno na Epic Business Tours harĩa tũkĩire ithuĩ tũkĩte kũrũgama na agendas cia our president nĩ tondũ agenda 4 about industrialization na agenda 1 about the agriculture kwĩhũnia ithuĩ tũkĩte twaraga andũ tu gũcera tũramatwara macera mena umithio wakorwo twagũtwara Israel thiĩ ũthome apart from gũthiĩ kuona kũrĩa ũguo Gethsemane no thiĩ ũtwarwo kũrĩa Egypt ũthiĩ ũkone the pyramids. Apart from that nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũkũrehe mũciĩ ndũrĩ na ka balcony ũngĩhota kũrĩma nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka nĩkĩ utekaga nigetha uturage o muthenya urathii hau nja he mutumia ucio wendagia nyeni wa matharu ugathie kugura matharu thaa ciothe ubatie uthie uthomithio wathie icera uthomithio undu guka uhote ku apply no hote kugia na umithio muheni mwerekera wakwa ri etagwo Osama etagwo bwana Njogu oto mwitaga Osama aranjira ati oko ndigathie kana ya Galili ndiramenya kana ya Galili aramegweta niki kana niki kiumaga ku hihi na ni tugatwaru kana ya Galili ri ni tukahota kumenya gucera kuo na of course tukikimenyaga kiama kia mbere kuria gia kiringikeire ngwicia nikio arandamana na andu aingi ni marakorwo makiuria hihi ni mararihio kana magukua atia na niki kirabatarikana ni etha mundu akorwo akiyandikithia thabari ta ino tariu ithwe twita Epic Business Tours tukoragwo guku based Nairobi haria opposite Nairobi University he building gukora itagwo College House ungeingira College House opposite direct opposite Nairobi University uingire first floor room number 1 ni ugutukora kou ukubatara gukana na passport yaku ucoke uke na 225 so twara Israel for 10 days uhota gutwarwo Egypt ucoke utwarwo Korea Israel tugutware that conference uthomithio tucoke tugutware kibbutz uthomithio makiria tucoke riu tuike the pilgrim way ya kanitha tugutware kuria guothe name them kuria guothe wiguaga Jordani uthio ofroti kuria guo the Dead Sea uthio ugerere kuo wirage mwathani ndugamite ciiraniro-ini ciaku guku nikuo mwathani Jesu watura ona haria fitega gore ithagie tugondu twakwa ri au hatugondu mundu ukireithagia tugondu twagethia akimenyera maundu meri kabisa na hehi besha ta ici ni undu besha mundu angiriha na installment tondu arimire muna wangakorwo makiuga ni no nyende gukorwo guthie ni ga kubatara gukorwo akirihira visa kana hihi ni agakua gatheri gake akariagira na kuka kurathie besha iria ciothe ri araruta ri ni gakorwo ikimurugamirira kana gugathia ngake besha iria arakorwo arehe passport gwitu ri arabatara guka na 225 kiria kunyua kuria guthie na everything undu uria wothe agweka ari Israel agakorwo akuwetwo ni Epic Business Tours nigutire kindu kingi agacoka muhuko kana eragwo ehe mai ma kunyua ni kugura asha behe ici ciothe iramurugamira it's a package ikumuthomithia uhoro wa guthie training iyo ya conference the Agritech conference aguthia thome
nĩ mũrũgamĩrĩre, atwarwo Kibbutz nĩ mũrũgamĩrĩre, atwarwo Egypt nĩ mũrũgamĩrĩre, athiũrũrũkio the whole of Israel na mbeca icio ciake, tũcoke tũmũcokie oro gũkũ Kenya. Ena ũgĩ. Ena ũgĩ makĩria. Na kĩhurũkĩte. Na niĩ yes. Niĩ gũkũ ndũrandiga. Nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ nawe. Na nĩngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ na arĩmi kũrĩa. No kĩũria kĩrĩa marakorwo makĩũria mũno makĩria rĩ, nĩ hihi mbeca ici no marehe na installment kana no kinya mũndũ oke na kĩmanjĩka gĩkĩ gĩothe kĩa mbeca? Ta rĩu so far already nĩ kũrĩ arĩa makoretwo mokĩte na mararuta first installment nĩ tondũ we need to do visa na visa cia gũkũ itiĩkagĩrwo cia Israel itiĩkagĩrwo gũkũ Kenya twaraga o Israel, so ni ũndũ ũcio nĩ ũrabatara kũhenyũkio. No moke mũndũ arute installment ya mbere kana arute mbeca nini ciĩgiĩ kũrũgamĩrĩra visa before May ĩkinyĩte, na nĩgetha May ĩkiuga nĩ ikinye rĩ ahote gũkorwo agĩclear na ndakahingĩrĩrio nĩ tondũ ndarĩ na visa, because visa nĩ very very important. Ndangĩthiĩ kũndũ atarĩ na visa na ndangĩthiĩ kũndũ atarĩ na passport. Ambe agĩe passport amĩrehe. Mũthenya rũciũ niĩ ngakorwo ngĩthiĩ kuoya passport yakwa. No nyende gũkorwo tũkĩrehe arĩmi na tũkorwo tũkĩmathomithia haha, hihi tũmaririkanie website yanyu kana Facebook kũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩona ndũmĩrĩri ta ĩno makĩria na hihi makũmenya atĩa ũrĩa mĩtaratara ĩrĩa makũrũmĩrĩra. Okay. Mangĩenda gũtũkora nĩ magũtũkora Epic Business Tours, o toguo ndauga tũkoragwo harĩa hakuhĩ na Anniversary Towers. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Anniversary Towers, kana direct opposite Nairobi University, nyũmba ĩtagwo College House first floor room number 1. Nĩ magũka makore Epic Business Tours, na mangĩtwetha nĩ magũtuona page-inĩ itũ FB itũ twĩtaga Epic Business Tours, na mangĩenda kũingĩra website-inĩ itũ nĩ www.epicbusinesstours.com. Nĩ magũkorwo makĩmenyithio maũndũ maya mothe. Nĩ magũkorwo makĩmenyithio maũndũ macio mothe. Itoĩ kana rĩngĩ mangĩenda rĩngĩ kunyona kana kuhurira namba yakwa ya thimu, no ndĩmahe namba yakwa na nĩyo 0713 659 411. Nĩ tũgũkorwo o mũndũ ũtananyita namba ĩyo nĩ tũkũmwĩra Facebook harĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra harĩa na mathiĩ na mbere na kwĩrorera haha. No nyende tũkorwo tũkĩarĩria andũ, hihi mũndũ ũtaumagaraga, hihi mũndũ ũtarĩ wathiĩ handũ atũraga ahũthĩraga gacembe o karĩa akorire nyina Njeri akĩhũthĩra, tũkũmwĩra atĩa onokorwo ndagwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Reke tũmwĩre atĩrĩrĩ, mũrĩmi ĩtĩkĩra kumagara, ũkĩre uthie uthome muno makiria uria ubatie gwika nigetha urimi waku ugie na umithio. Gutire kindu kia bata muturire-ini muciri ta undu uria ureka ukiona umithio, na angikorwo umithio urabatara kurihira thogora ri itikira kurihira thogora. Akorwo we urutaga wira wa business ukatugutware China Guangzhou, ukore machineries, ukore maundu mothe kuu tukurehe guku uhote guthukuma. Akorwo we urutaga wira wa urimi, reke twitikire guthie kuria Israel na nigetha matuike agutaithika mathome makiria maundu ma urimi na moke guku mena uge makiria. Ng'ombe ciao ciambagirie guita iria o guita na matumbi makirekia mere thutha wake magakinengeraga rimwe no ko ni taithi. Ni turikorwo tukimenya haha no ndirerwo mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo hihi magitigwo na thutha urimi-ini na ĩno ni tuge ni mweke wa bata no matikire na mbeca ta ici, hihi no makorwo nyitana gikundi kia mbeũ njĩthĩ, hihi no moke kuri inyuĩ mũngĩmanyitithania atĩa na kinya ta county government tondu tukiugaga ati no kinya tukinyitanĩra ithuothe nigetha tukimathe ũgĩ ũyũ? Sure, reke njuge atiriri mbeũ njĩthĩ ndikorire urimi ni tondu urimi reke tuge niguo ugukorwo yani kana hau turugamite ri urimi wina mbeca muno ni tondu mundu wothe ukirire uikarire muthenya mugima no nginya uriria kindu. Koguo ri urimi wina umithio na wina mbia, not necessarily ona to nginya we arime no athie athome uhoro wa kurima Israel. Oke andiki andu amatrainage uhoro wa kurima na akagia na production na akahota guthie kwendia na akagia na kabesha. Wakeri ona no athie kuria Israel agie na ugi arabatara ringi gutwarwo kuria Canton Fair in Guangzhou China, athie agure machineries, oke andike ayuthi wira wake ni kuga ndirenda ngano eno ndenda yogurt egetu kana yogurt eno ndirenda ipackage you see iria riri riumite hari ng'ombe ni agira machinery kuria kana machine ya guthondeka yogurt na kupack kuria China. Oka guku aguka andiki andu tuo necessarily uri rutaga wira ucio no wira ucio ni uri muheaga mbeca. So urimi ri mbeũ njĩthĩ ukaitumwonia urimi. Gwenda twambe tutirire harau nigetha tugakĩharĩria thabarĩ ĩno. Asante sana, ni muthenya wa mũthĩ guka na Israel nitũrathiĩ kabisa. Na mwĩroreri wakwa muthenya wa ũmũthĩ no akiona atĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ ma ũrĩmi, no kinya tũkorwo tũkĩmatha ũrĩmi o ta ũrĩa ũgĩthiaga ũkoya kabeca harĩa nigetha ũkorwo ũkĩoya ũgĩ. Ũyũ nĩ ũgĩ tutagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩtigwo na kumania muthenya wa ũmũthĩ
nĩ mũrĩmi digital wa Isiraeli. Tuthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgacagĩra ũrĩmi na tũgagĩcera tũkĩmatha ũgĩ.